Ithuĩ twarĩ tũmathi na tũmaumau twaingĩrire mbunge na ngwĩre tondu mũiguaga ũhoro ndio mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wa rika ritũ atigĩtwo na thutha. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũrona haha he mũthuri wetagwo Wetangula, ndamũnyuire hĩici akĩnjĩra pole kababa tondũ twarĩ wanini. Na tiga ndaceire thimũ nĩ mũngĩona nyamũ yetagwo TikTok. TikTok hĩndĩ ĩyo nĩyo yaragia. Niona mũndũ ndethaga mũno nĩ Betia Sawa akĩmonyoka. Ndethaga yesi. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo mũranyona Koimbũri ndamwenyeria, ndamũnyita ngĩrwo nĩ wano matukũ-inĩ macio, na akĩgweta mirioni 2 ngĩmũrekia. Ndĩrarũgama na ũguo na ngari cia tear gas yaikio nganyita ngacokia. No mũhote ũguo inyuĩ rika rĩrĩ no habe yangu ndio twatongoragio nĩ rwĩmbo twainaga anguka nayo.